Kuma o rũcinĩ andũ a nyũmba na arata ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC Wafula Chebukati nĩguo mambĩrĩirie gwĩkinyia kũiga mwĩrĩ wa Chebukati mocarĩ-inĩ ya Lee Funeral Home. Famĩlĩ ya Chebukati nĩ ĩtarĩirie ũrĩa Chebukati akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kwa ihinda iraya, rĩu makiuga akoretwo akĩamũkĩra ũrigitani nginya rĩrĩa arahurũkire ta thaa 5 cia ũtukũ wa ira. He had been unwell and he was in hospital. He passed on just about 11 last night, and the family is yet to make a decision on whether they will do a post-mortem. Those are part of the communication I say we'll do tomorrow. Kũringana na mwario wa famĩlĩ Eric Nyongesa Wafula, famĩlĩ yake nĩ yũrĩtie heo ihinda na gũtirĩ maũndũ mekwanĩka megiĩ Chebukati na ndwari yake ũndũ ũmwe na gĩkuũ gĩake. Rĩu makĩranĩra kũheana ũtheri wa mĩbango ya mathiko mũthĩ wa rũciũ. We are all saddened with the loss, and as the family comes to terms with the loss, we are all asking everybody, including the press, the media, everybody running the social forums, please kindly allow the family some privacy during this very difficult moment. Nakuo kaunti-inĩ ya Trans Nzoia kũrĩa Chebukati aciarĩirwo tarĩki 22 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka wa 1961, aikari marokire gũtũngio ndeto ĩno ya kĩeha kũrĩa magwetire Chebukati ta mũndũ mwĩnyihia na ũrendetwo nĩ aingĩ. Nimepokea kifo cha Bwana Chebukati kwa masikitiko na kwa huzuni mkubwa sana kwamba amekufa akiwa angali kijana mno kwa miaka 62. Ameenda akiwa bado sana kama Kenya na muhitaji. Hata wakati alisimama kura kule Saboti akitaka ujumbe wa Saboti, alikuja pande hii na akatuomba ushauri na akaomba ushauri kwa babake msasi na mama. Ningependa kusema pole. Nimekuja kushikana na mwenzangu Mheshimiwa Kefa kusema pole kwa familia, na yote atakayojiri tutakuwa na familia. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ President William Ruto ũndũ ũmwe na mũnini wake Professor Kithure Kindiki nĩ matũmire ndũmĩrĩri ciao, Ruto akĩgweta Chebukati ta mũtongoria ũrarũmagia mũrũgamo wake na akarũmia ũma, rĩu President akiuga bũrũri nĩ worwo nĩ mũtongoria wa bata. Ndũmĩrĩri yake, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte Chebukati ararĩ mũndũ ũrũmagia ũhoreri ĩrĩ nĩ njamba ĩtaretigagĩra kũrũmia mũrũgamo wayo. Gũkũ nake President wa hau kabere Uhuru Kenyatta agĩcakaya Chebukati ta mũtongoria waigire bũrũri wa Kenya gacĩra-inĩ ka ũrũmĩrĩri wa gatiba. Mwena-inĩ wake, mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani Ichung'wa augĩte Chebukati nĩ mũndũ ũrerutĩire kũrũmia ũma na kĩhoto na ũterendagĩrĩra mwahũ wothe wa kĩũteti. Gũkũ nake minista wa marĩa matũrigicĩirie Aden Duale agĩtarĩria Chebukati ararĩ mũtongoria mwendi kũrũmĩrĩra kĩhoto na gatiba, ũndũ ũrĩa ũtĩtĩrithĩtio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen. As a country, we know that Mr. Wafula Chebukati did his job with utmost integrity, commitment, courage, and we condole with his family, with his close relatives, with his friends. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC ĩgathĩrĩirie Chebukati ta mũikarĩri gĩtĩ wa mbere gũtabania ithurano 2 kuma kamĩtĩ ya IEBC yũmbwo rungu rwa gatiba njerũ, ũrĩa Chebukati ararĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mbere kũrĩkia itĩna rĩake rĩothe rĩa mĩaka 6. Thutha wa mwĩrĩ wa Chebukati gũkinyio gũkũ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Lee, rĩu famĩlĩ yake ĩtanyĩtwo kũheana ũtheri wĩgiĩ mĩbango ya mathiko mũthĩ wa rũciũ. Andũ Kameme TV kuma nyũmba ya kũiga mĩrĩ ya Lee gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.